muru wa Ngai ugutwo mwathani Jesu Kristo agitumirwo nigetha oke acokie mundu mugunda-ini no ke acokie mundu ngwataniro-ini yake na Ngai nigetha uria Ngai endaga haria kiambiriria riu ngwataniro iyo ituike ya gucoka na nigetha iture inomu o toria Ngai witu akiendete. Ni undu ucio nikio kiroko kia umuthi ndagioka gukuririkania uhoro ucio, ndagioka gukumenyithia uhoro ucio, ndagioka gukumenyithia uhoro ucio na nigetha ugie na uhoro wa kuumenya na nigetha wikare kuringana na kwenda kwa Ngai. He muthuri wetagwo Ibrahimu thiini wa Kĩambĩrĩria 26 na muthuri ucio ciugo ciugaga ati ni amenyerire mathani ma Ngai na akimenyerera kirira kia Ngai na akimenyerera irira cia watho wa Ngai na akigituka murata wa Ngai niguo mandiko moigaga. Na ciugo hau ungithoma thiini wa 26 ni ukuigua ati Ngai akira mundu gwitwo Isaac ati ni tondu wa uria thoguo Ibrahimu amenyereire mathani na kirira riu nani ni ngugia hamwe nawe tondu ugutwarikana na mundu ugwitwo Ibrahimu baba wanyu. Ni undu ucio rucini rwa umuthi na murata wa mwathani ungigia na uhoro wa gwikara kuringana na kwenda kwa Ngai, ungigia na uhoro wa kumenyerera mathani ma Ngai, ungigia na uhoro wa kwiruta uhoro uria mwega wa utheru na wa uthingu wa Ngai, riu no utuike murata wa Ngai na no uturanie na Ngai guku thi na mwisho ugatunya bururi wa aria mari muoyo. Ni undu ucio rucini rwa umuthi ni wega ugitega matu maku nigetha ugithike ciugo cia Ngai toria mwathani egututeithia gitumire tondu nikio twikuo urucini rwa umuthi. Ungiciria uhoro wa andu aria makomeire bari mathibitari na micini, ungiciria uhoro wa kuria kwina mbara ta kuria Gaza na kundu kuria kungi kwina moritu ta kuria mwena wa Russia na kuria kungi, ni ukumenya ati wewe wigitwo hau umuthi ni Ngai na undu wa gitumi giake agakuhe mihomo ya muoyo, agakuhe ugima wa mwiri na agakuhe meciria mega. Na nikio utari kuria Mathare kuria kuna andu aria marorete meciria, nikio utakomeire kibari kuria Kenyatta kana kuria kungi, na nikio uri o muoyo utathite no uhoro wa gukoma kuria nyumba iria twetaga moshari. Ni undu ucio rucini rwa umuthi ukimenya gitumi kiega gia guthikia ciugo cia Ngai nigetha ikugune na iguteithie tondu mwisho no turiuma guku thi na ni turithie kuri uria ucio watumbire, kuri ucio watuigire guku thi no turithie kuri we. Na ciugo ni ciugaga atiriri ni ugathie nigetha umutaririe uria wekire guku thi, koguo wina mweke mwega ihinda-ini riri wina nyama njigu, ihinda-ini riri wi muoyo-ini uyu, ihinda-ini riri wina hinya. Ciugo ciugaga ati ni wega ugocithie mwathani ihinda-ini riri na nigetha utuike wa kumutiithia. Umuthi ndatugane na inyue uhoro wa ciugo huthu muno ciaririo ni mundu wa Ngai ugwitwo Ezekieli thiini wa Ezekieli 18 ciugaga ati roho uria wihagia niguo ukuaga, roho uria wihagia niguo ukuaga tondu Ngai ndagatwira andu othe jumla no Ngai ni akarora roho wa mundu o mundu. Ngai ni akarora utungata wa mundu o mundu. Ngai ni akarora ciiko cia mundu o mundu. Na nikio mundu gutwo Ezekieli athitwo ni Ngai akiugire ati roho uria wihagia niguo ukuaga. Na ndatugana na inyuĩ ciugo icio thiini wa ibuku ritagwo Ezekieli na ni 18 tuthome muhari oro umwe tu wa 20 naguo urauga atiriri roho uria wihagia noguo ugakua no riri murio ndagacokerwo ni uru wa ithe ona kana muthuri acokerwo ni uru wa murio. Uthingu wa mundu uria muthingu nowe mwene ugacokererwo niguo, naguo waganu wa mundu uria mwaganu nowe ugacokererwo niguo. Icio ni ciugo thiini wa Ezekieli 18 muhari wa 20 ucio umwe noguo twathoma. Na ciugo ciatwira ati roho uria wihagia noguo ugakua. Ni wega mundu wa Ngai murata wa mwathani we uratwirorera rucini rwa umuthi thiini wa Gicicio TV umenye ati roho waku wi thiini waku, naguo roho wakwa wi thiini wakwa, naguo roho wa mundu uria ungi wi thiini wake, kana ni muthamaki kana ni ngombo kana ni gitonga kana ni muthini kana ni mundu wa guku gwitu bururi-ini witu wa Kenya kana ni mundu wi bururi-ini uria ungi wi kuria kungi, mundu muiru na mundu mweru, mundu mutungu na muceke, o mundu o uria ahana, ona kionje na githua na mundu mugima, andu acio othe gutire mundu utari na roho thiini wake. Tondu ciugo ciugaga hau kiambiriria-ini mundu arikia kumbwo ni Ngai na muhiano wake, mandiko moigaga ni acokire kihuhiririo mihumu ya muoyo, koguo akigia na hinya wa Ngai thiini wake, akigia na roho wa Ngai thiini wake. Na roho ucio wa Ngai ri niguo hindira mundu tugaga ni akua, hindira mundu tugaga ni mwiri-ini uyu ri roho ucio wa Ngai niguo ucokaga kuri Ngai tondu niguo ahuhiririe mundu nigetha agie na muoyo. Koguo roho ucio ri mundu gutwo Ezekieli arakiuga niguo ugikuaga. Koguo ni wega umenye rucini rwa umuthi ati muciari ndakorio mehia ma mwana, nake mwana ndagakuithio murigo wa muciari. Gutiri mundu gakua murigo wa mundu uria ungi, no roho uria wihagia ucio niguo ugakua. Na ni wega we mundu wa Ngai
rucini rwa umuthi ugiteithio ni mwathani nigetha wimenyerere tondu roho uria wihagia niguo gakua ri roho waku ri ukuite na mwiri uyu wi thiini waguo ri roho waku ri wi thiini wa muturire uria wi thiini waguo ri urautwarithia atia uwigite atia ni wiguithanitie na Ngai roho ucio ungikua umuthi mundu wa Ngai ri roho ucio ri ungiamukirwa atia ni Ngai kuria iguru roho ucio ri ungiigwo ha tondu maandiko ni moigaga atiriri mwathani witu Jesu Kristo hindi iria ari haria mutharaba iguru hindi iria ambaneirio na ageri ngero eri omwe ni amwirire atiriri ehonokia korwo ni mundu wa Ngai nake uria ungi akimwira ati akira mundu ucio mambanirio na Jesu atiriri ithue twambetwo haha ni tondu turi ageri ngero no mundu uyu ndari uru ekite mundu ucio agikira Jesu atiriri undirikane wona wacoka uthamaki-ini waku nake mwathani Jesu Kristo akimwira atiriri umuthi we turikorwo hamwe nawe kuria maroho ma andu aria atheru mathiaga ni undu cio rucini rwa umuthi ni wega umenye atiriri roho waku wona waima thiini waku ni kuria ugathii ucio umwe Jesu ni amwirire atiriri roho waku urikorwo hamwe nanie kuria maroho ma andu aria atheru mathiaga nake uyu ungi ri ona atekwirwo ri ni kuga roho wake ri ndwathire kuria maroho ma andu aria atheru mathiaga tondu we ndaigana gukurana uyu ni muru wa Ngai wambitwo hau gatagati-ini kao na ambitwo hau ti tondu uria agerete ngero na ambitwo hau ti tondu wa uria ekite uru ambitwo hau ti tondu uria aiyite kana ageka undu muru ona uriku ambitwo hau ni undu wa mehia ma kirindi giothe nginya andu acio eri mambitwo nake ri ambitwo hau we ni undu wa mehia ma andu acio na nikio uyu wakuranire mahitia na mehia make agire no horo wa kwirwo ria guthie kuria maroho ma andu aria atheru mathiaga nake uyu ungi ona atekwirwo kiugo ona kiriku mundu ucio automatically kuringana na scenario iyo ri mundu ucio ri we ndeririirie uhoro uria watumite Jesu oke muhuro uyu wa riwa oro na mundu wa Ngai wina mweke ucio wa kwiriria uhoro ucio wa kumenyana na mwathani ucio waikara kuringana na kwenda kwa Ngai ucio na nigetha wona wauma guku thiri roho waku kahonoka tondu roho uria wihagia niguo ugakua ni undu ucio ni wega uwimenyerere muno na mwathani aguteithie nigetha umenye atiriri ihinda riri ndi muhuro uyu wari ni atia njikaga ni atia njaragia ni atia njikaraga tugukaga rucini twathikiriria muhunjia akigweta horo wa mundu gwitwo Naamani na thiini wa thamaki wa keri 5 muhari 11 ciugo ciugaga atiriri mundu gwitwo Naamani ona ena mango ona emutongoria ona emuthamaki maandiko moigaga ati erire mundu gwitwo Elisha kana erire ndungata ya Elisha ati nie ngwiciragia mundu ucio wa Ngai ekuma akaire Ngai wake na acoke athunguthie guoko gwake iguru ya haria harwaru nigetha ahonie mangu mundu ucio gutwo Naamani ari na thina ona na mbeca nyingi na indo nyingi no tonga muneneri ona ritwa inene ona igweta ri we ari na thina tondu ari na mangu na nioka kwi mundu wa Ngai na mundu wa Ngai ni amuonia njira ri eguteithika nayo athie thambe rwi rwa Jorodani metombokia 7 athie thambe maita 7 nigetha ahone no maandiko maratwira atiriri mundu ucio ni arakarire na akiuga atiriri kuria gutu njui cia kuria gutu ni theru muno itihana rwi rwa Jorodani no kiuga ni atiriri akigia no horo wa gwiciria niguo maandiko maigaga agiciria akiuga ati gwiciragia mundu ucio ekuma oke akaire Jehova Ngai wake na thunguthie guoko gwake iguru ya haria harwaru nigetha ahonie ucio ni mwiciririe wa mundu gwitwo Naamani ucio ni wendi wa mundu gwitwo Naamani no nake Ngai nake ni wendi wake iguru ya mundu gwitwo Naamani tondu ari ethambe thiini wa rwa Jorodani etobokie kuo maita 7 no tondu tiguo endaga ri tiguo eciragia ri riu ni hai na thina munene muno o nginya rire etikirire uguo eritwo ni mundu wa Ngai nake etikira maandiko makiugaga mwiri wake ucoka ta wakana oro nawe wi hau rucini rwa umuthi ni hori uria weciragia ni hari uria wendaga ni hari uria ni hari wendaga gugakinya no ni atiriri ni kuri maundu maria weciragia ati nimo mangikurehera uteithio ni kuri maundu maria weciragia ati nimo mangikuguna ni kuri maundu maria weciragia ati nimo mangikuhonokia no Ngai nake ni akoragwo na uria orotete na ni akoragwo na uria oigite ni undu ciro cini ro umuthi ndukawikara o meciria-ini maku ndukawikara o uria we mwene wendaga no enda kumatha wendi wa Ngai na wende kumatha kiugo kia Ngai na wende kumatha mugambo wa Ngai na wende kumatha utungata wa Ngai na nigetha wona wa matha wendi wa Ngai wa umenya wa utungatira waikara uguo ni uguthie hanene na ni ukurathimwo na thina uria wothe winaguo thina munini kana munene moritu maria mothe winamo manini kana manene no uguteithika tondu Ngai ena hinya ucio ndeto turikira ciugo thiini wa ibuku ritagwo Aroma na turathoma thiini wa Aroma 2 na tukurutia hau muhari wa 5 uhoro uyu no uratwarana na uria wandikitwo haria ni mundu gwitwo Ezekieli hau twathoma 18:20 ati roho uria wihagia niguo ugakua
Ni undu ucio ndukae kwigiritania na muhunjia mundu wa Ngai, ndukae kwigiritania na bishop wanyu, ndukae kwigiritania na muthuri waku kana mutumia waku, ndukae kwigiritania na mwana waku kana na muciari waku, ona ndukegiritania na mutongoria wa bururi, ona ndukegiritania na muteti kana mundu ungi o wothe wa itura rianyu kana murata waku. No ni atiriri wirugamie na kiugo kia Ngai, tondu roho uria wihagia niguo ugakua. Koguo muhunjia angikuhitithia kana muciari akuhitithie kana mwana waku akuhitithie kana mutongoria bururi akuhitithie kana mundu muteti akuhitithie ona kana muthini kana gitonga kana ona mundu uria kionje ona kana mundu ungi othe agikuhitithia ri, wega ni uririkane ati roho uria wihagia niguo ugakua. Koguo tigake makania ugakorwo uhingicitwo no kana uhitithitio no roho uria wihagia ri niguo ugakua. Koguo ni wega umenye we wina roho waku thiini waku ta mundu kiumbe, na ni wega umenye ati we niwe urabatara kwimenyerera we mwene ta mundu kiumbe, utekorora mundu uyu mwena waku wa urio kana uyu mwena waku wa umotho, tondu mundu ucio mambanirwo na Jesu. Andu acio eri ri, uyu umwe ndarorire mundu ucio mambanirwo nake, no ni arorire Jesu na akirugama na uhoro wa Ngai, nake mundu ucio mandiko magakiuga ati ni agire no uhoro wa kwirwo ni Jesu ati marikorwo nake kuria maroho maria theru mathiaga. Oro nawe ri ndungigithura uguo, no ni hari na makinya mari ubati gukioya. Turathoma thiini wa Roma 2 turutie hau muhari wa 5 nigetha tuigue uria ciugo cigugitwira. Ciugo cirauga atiri thiini wa Roma 2 turutie muhari wa 5 uria kuri ni ati tondu wa uria ngoro yaku yumite na ikarega kwirira ni marakara wiigagirira na gugakinyirira muthenya uria wa marakara o ucio kihoto kia matuiro ma Ngai gikaguranirio. Uguo niguo mandiko maraiga thiini wa Roma 2 muhari ucio wa 5 ati undu kuri ni tondu wa uria ngoro yaku yumite na ikarega kwirira ni marakara wiigagirira. Murata wa Mwathani ni wega umenye ihinda riri turi ni ihinda rina ugwati na thina mwingi muno, tondu ni ihinda riria gukirite andu maronia andu aria angiri kanitha ndiri na bata, ngwataniro ndiri na bata, nyumba cia ihoero itiri na bata. Ni ihinda riu nirio rikinyite, na tondu maundu maingi ni maria marathirwo o tene ri, tondu ngithoma thiini wa Mathayo 24 ciugo ciugaga atiriri ni undu wa uria waganu wakorwo wingihite wendani wa andu aingi ni ukanyihanyiha. Riu wendani ucio wa andu aingi wanyihanyiha ni undu wa waganu uria wakorwo wingihite ri, niki urona andu makirwo atiriri ti wega guthii nyumba cia ihoero, ti wega guthii kanitha, ti wega guthii kugomana na gutungana na andu a Ngai. Ahunjia ni maheni, ahunjia ni andu oru, ahunjia ni andu a guturia. Uguo riu niruo rwari ruria rurario ni andu. No ni atiriri we mundu wa Ngai ubati guthii kanitha uthii uhoe Ngai, ubati guthii kanitha uthii uthaithe Ngai, ubati guthii kanitha uthii unyitane na andu a Ngai, ubati guthii kanitha nigetha uthii umaniririe na andu a Ngai. Tondu ona mugiku ndakiugite ati mwaki wakanaga ni undu wa gutungania ugu. We ndugia kana we wika wina kuu mucii, ona we mundu mwega, ona we mundu muthingu, ona we uhoro wa Ngai wega, ona tani ugu ndi muhunjia ndingituika guikara gwakwa mucii na mwaki wa roho tuke ni urathi na mbere na gwakana. Tondu mundu ugu tu Musa ni eritwo ni Ngai atiriri mwaki wa kigongona ndukanae kuhora. Na tondu kigongona umuthi ni kiria githiini wakwa na kiria githiini waku, ndukae gugikara mucii, ndukae gukihenio ni andu acio marauga ati kanitha riu ti njega. Apana, wethi nyumba-ini ya Ngai, wethi kanitha-ini, wethi nyumba-ini ya ihoero, wethi ucemani na andu a Ngai nigetha muonganirire urugari, nigetha mwaki ucio wa kigongona werirwo na haria ri ndukae kuhora. Tondu nake mwiku ugu ndakwira ni augire ati mwaki wakanaga ni undu wa gutungania ugu. Koguo we uhoro uria wina guo thiini waku na ni uria ndina guo thiini wakwa na uria ungi uria na guo thiini wake, twatungana mwaki wa roho ugakana naguo kanitha wa Kristo wakiongererwo hinya. Ciugo ciakiuga atiriri tondu uria ngoro yaku yumite na ikarega kwirira ni marakara wiigagirira na gwakinyirira muthenya uria wa marakara o ucio kihoto kia matuiro ma Ngai gikaguranirio. Ni wega mundu wa Ngai umenya ati rucini rwa umuthi ni kuri muthenya ugukinya, na muthenya ucio wona wakinya wa marakara ma Ngai ndukaheo mweke, ndukaheo chance, ndukaheo ihinda ria kugia no horo wa kwihariria kana gwithagathaga, no ugathii o uria ugakorwo uhana. Marakara ma Ngai makinya, Ngai anjia kwirihiria kuri andu aria mekaga uria gutagirire, ndukaheo mweke wa kwirira. Tondu mandiko moiga ati ni tondu wa uria ngoro yaku yumite na ikarega kwirira ni marakara wiigagirira. Ni wega withengerie marakara mundu wa Ngai, ni wega withengerie marakara murata wakwa, na nigetha ugie no horo wa kwirira. Kwirira ni kuga ati mundu wa Ngai
kwĩrira nĩ kũmenyana Mwathani witũ Jesu Kristo, kwĩrira nĩ gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, kwĩrira nĩ gwĩka maũndũ mothe ũrĩa mathanĩtwo nĩ ithe witũ ũrĩa magĩrĩire, kwĩrira-rĩ nĩ kwenda mũrũ wa thoguo na mwarĩ wa thoguo, kwĩrira-rĩ nĩ gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ya ũtheru ĩrĩa ĩkĩgocithia ithe witũ na gwĩka o ũrĩa kwagĩrĩire. No wona waga kwĩrira nĩ marakara wĩigagĩrĩra na gũgakinya mũthenya ũcio wa marakara ũcio kĩhoto kĩa matuĩro ma Ngai gĩkaguũranĩrio. Mũhari ithatũ turauga atĩrĩrĩ, owe ũgathukĩra o mũndũ kũringana na maũndũ marĩa aneka, arĩa marongoragia ũhoro wa kũheo riri na gĩtĩo na mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha, nĩ gũtũra mekaga wega matekũnoga-rĩ, andũ acio makaheo muoyo ũtagathira. No arĩa aremi, arĩa matathĩkagĩra ũhoro wa ma, tiga o gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu-rĩ, acio makagwĩrwo nĩ marakara ona mathũgũta. Nĩ wega rũcinĩ ũmũthĩ mũndũ wa Ngai ũmenye atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa magĩrĩire na mageka maũndũ ma ũthingu na ma ũtheru na ciĩko cia tha matekũnoga-rĩ, andũ acio makaheo muoyo ũtegũthira. Nĩguo maandĩko moiga, andũ acio makaheo muoyo ũrĩa ũtagathira. Koguo ndũngĩkĩheo kĩrĩa ũtanogeire, ndũngĩkĩheo kĩrĩa ũtarutĩire wĩra. Ona andũ a gũkũ thĩ arĩa mandĩkanaga mawĩra-rĩ, ndũngĩthiĩ kũgĩra mũcara kũrĩa ũtarutire wĩra, ndũngĩthiĩ kũgĩra mũcara kũrĩa ũtandĩkĩtwo, ndũngĩthiĩ kũgĩra mũcara kũrĩa ũtanogeire. Mũndũ agĩraga mũcara kũrĩa andĩkĩtwo, kũrĩa arutĩte wĩra ũrĩa anogeire-rĩ, ũcio nĩguo arĩhagwo. Andũ a gũkũ thĩ nĩmoĩ gwĩka ũguo na nĩguo mekaga, oro nawe nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũguo. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ amwe nĩ magwetaga na makoiga atĩ Ngai ndangĩuma mũndũ agacoka akamũnina, kana agacoka akamũraga, kana agacoka akamũcina. Apana, andũ arĩa athingu-rĩ, maikarĩ na ũthingu-rĩ, tũthomaga ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Ahibirania, tũkaigua atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ mathire ũũ na nĩ maikarire ũũ na nĩ mekire ũũ na ũũ ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, onawe menya atĩrĩrĩ, wona waga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, ciugo ciatwĩra atĩ rĩu nĩ marakara wĩigagĩrĩra na andũ arĩa aremi, arĩa matathĩkagĩra ũhoro wa ma, tiga gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu-rĩ, acio makagwĩrwo nĩ marakara ona mathũgũta. Nĩ wega wĩmenyerere nĩgetha ndũkanae kũgwĩrwo nĩ marakara ona mathũgũta. Tondũ wona watũra wĩna ũremi gũkũ thĩ, wona watũra ũtekaga kũringana na kwenda kwa Ngai, wona watũra ũrakarĩire Ngai na ũrakarĩirwo nĩ Ngai na wĩkaga mũgarũ na wendi wa Ngai-rĩ, rĩu nĩ wega ũmenye atĩ nawe wĩ wa kũrakarĩrwo nĩ Ngai, nawe wa kũgĩrwo nĩ mathũgũta nĩ Ngai. Tũthiĩ tũrĩkĩrie mĩhari ĩyo, twĩ mũhari wa 7. Arĩa marongoragia ũhoro wa kũheo riri na gĩtĩo na mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha, nĩ gũtũra mekaga wega matekũnoga-rĩ, andũ acio makaheo muoyo ũtagathira. No arĩa aremi, arĩa matathĩkagĩra ũhoro wa ma, tiga gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu-rĩ, acio makagwĩrwo nĩ marakara na mathũgũta. Nĩ ũhoro wa thĩna ona wĩ ruo rũnene, ũkagwata ngoro ya mũndũ o wothe wa gũtũra ekaga maũndũ moru, o mbere Mũyahudi na thutha wake Mũyunani. No rĩrĩ, mũndũ o wothe wa gũtũra ekaga maũndũ mega akaheo riri na gĩtĩo na thayũ, o mbere kũheo Mũyahudi na thutha wake Mũyunani, nĩ gũkorwo Ngai ndatĩagĩra andũ mahũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega mũrata wa Mwathani ũmenye na ũtaũkwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa marongoragia ũhoro wa gũkanaheo maũndũ marĩa mega, andũ arĩa mathingatanaga na ũhoro wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, makaheo riri, maheo muoyo ona maheo gĩtĩo. O mbere kũheo Mũyahudi na thutha kũheo Mũyunani. Kũraheo Mũyahudi mbere nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ thamaki ũyũ twĩ thĩinĩ waguo, ũtungata ũyũ tũtungataga, wĩra ũyũ tũrutaga wa ithe witũ-rĩ, ndwarĩ witũ ithuĩ. Ta niĩ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ wa gũkũ Kenya, ũhoro ũyũ ndwarĩ witũ ithuĩ andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya, ũhoro ũyũ ndwarĩ wa Agĩkũyũ, ũhoro ũyũ warĩ wa andũ acio metagwo Ayahudi. Nĩkuo Jesũ aciarĩtwo na nĩkuo okĩte na nĩkuo atũmĩtwo, tondũ rĩrĩ okĩte gũcaria mbũri ciao iria ciorĩte. Na hĩndĩ in the process ya gũcaria mbũri iria ciorĩte ciao-rĩ, akĩona mbũri ingĩ ona iria itarĩ ciao, ona cio agĩcirehe nĩgetha ituĩke mbũri cia rũru rũmwe na cia mũrĩithi ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio we ũmathaga ũhoro wa maũndũ marĩa mega na wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, ũkaheo riri na ũheo gĩtĩo na ũheo muoyo, o mbere kũheo Mũyahudi na thutha wa ũcio kũheo Mũyunani. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ wa Ngai nĩ ũkĩrĩ na mwĩhoko, tondũ ciugo nĩ ciagĩgũtarĩria wega mũno atĩ we wona wamatha maũndũ marĩa mega na marĩa magĩrĩire, ũkaheo muoyo, ũheo riri na ũheo gĩtĩo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthora kũheo muoyo na kũheo riri na kũheo gĩtĩo. Ona gũkũ thĩ-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthora maũndũ macio, kũheo muoyo, kũheo riri na kũheo gĩtĩo. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ wa Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ
ugie no horo wa kwinyitania na ithe witu na ugie no horo wa guthina mithire ire yagirire no ugie no horo wa ikara uria kwagirire na we mwisho ni ukaheo riri no heo muoyo no heo gitio no roho uria wihagia niguo kuaga na to ndigukenda ugikue ni wega mwathani aguteithie na nigetha umenyane nake wikare kuringana na kwenda gwake ndacokia ngatho muno tondu wa mweke ucio wa kugayana na inyuĩ kĩo kĩa Ngai na nĩ njũĩ ciugo icio nĩ igũgũtwara na gũkũ mbere na nĩ igũkũgucĩrĩria na kũrĩ Ngai na nigetha wikare kuringana na kwenda kwa Ngai. Ngai amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega. Wow, what a word. Thank you so much. Ni kwanza harĩa njiguire hamba kũnyita hambere nĩ ũrũigie amani niguo ati uria wira oroci no ko affect muno niguo ungiwira ati umuthenya wa umuthi ni guthie na ndenda guthie kwa munabii ndimwira munabii ndenda uhoire ngure ndege ucoke wone ndahoya we ndege arakwira ni ndakwira ugie mbeca ukaje kuai andu hoere ngie ndege au na ari na Ngai direct niguo neu ni ndathoma ati Hamani korwo Hamani ni athire kwa Elijah atari na maundu arira ye mwenyewe athi etire uria kwirwo ni Ngai ugu ni gukungia athire no tondu riu ni akihitirie athire maita 7 itiguo niguo roini rwa Jordan na ndaiwa thi njui icio nene endaga koguo uria ungiira we mwenyewe ugu Ngai ndakoragwo hau Ngai akoragwo uria we mwenyewe abangite ukwira. Thank you so much. Asante sana. Na ndona andu guku nenda-ini ta marakumenya kidogo. Riu ndiamera uyu niwe baba wa Mushkina. Tika no guo kana. Uguo no guo kuri. Uguo no guo kuri hatiri ndungi. Uyu ni your son Mushkina niwe my first born. Riu ucio menyeru ucio na agency matwaranaga atia? Ha kwa ha. Uguo na ni muthuri murata wakwa muno na ni aruta wira mwega by the way cause riu ni ari tu representaga na njira nene muno riu tungikuona hu tumenyaga riu ucio mwanake areretwo na mithire ya miega na ningi agatwarwo thukuru agathoma wega riu tiri ya kurinumera matiathomaga riu oro ucio ni wakieherie na riu ni mirini by the agency ni mo mirini Mushkina na juna wo chikitwe na iwage ko tigo Mushkina na iwage ko na iwajira Mrs. Kianki ko iguaga konya no kushiticho kidogo no iguaga na mundu witwo Maina we kaine Chiwawa yes na kene akinjirite ne okorwo na ithui ni kina kwenda harigithie rwimbo rumwe ro ifuku no kwa kirenjira no kwa ego kano eguka ucia ni aroka. Thank you muno toroki ukia muthenya umuthi atwakena we are very much humbled gukorwo tugikohost muthenya umuthi being on a Sunday na karibu sana nginya hindi asante sana na ugigoka bado na ukituhunjirie ukututare by the way tukogia na that session ya kwariria andu aitu akurino aitu akorwo tikuhunjia tu nginya ona kwariria andu aitu tukona that chances na ugiuka no tukene muno so you are very much humbled na no nyende ukiana namba yaku ya thimu uria ungioneka then after that nigo njoke ngwire au angira tugika bas namba yako ya thimu urata wa mwathani ni 0722 913 843 gucokera ro ringi ni 0722 913 843 ni hujagia kuria Kawangware mwena wa Ngina Road kanitha gugite witagwo Foundation of Spiritual Pillars riu haria Ngina Road giukana hau uhure thimu riu ni tugukinyitanira hamwe nawe na njikaraga kuria Kenyatta Road kuria Juja na nigerete muno nani ni mweke uyu. Wow, that's great. Yes. Na twakira muno riu gutuhoera Ngai na tukorwo ucio tukorwo na Risby Risby yes tukoragwo nake na muthenya umuthi ndaraigua wega koguo iheo-ini riaku ri ukimuririkane tondu ene iheo riramugia kidogo umuririkane iheo-ini nikio tuhoere ona ithuĩ Ngai nitugukena muno. Thank you so much. Tuhoe. Mwathani mwega na mutugi na muigua thani twenyihia muno twi mbere yaku rucine na kiroko kia umuthi nitũrũcokeria ngatho muno twikwiraga ni thengi na twikwiraga ni wega ni tondu uria ukoretwo ri hamwe na ithuĩ tukenete muno ni tondu wa station ino ya Gicicio tondu wa kuheana mweke ta uyu wa uhoro waku wario nigetha ukinyire andu aingi ni turagatha ritwa rĩaku muno Ngai munene ni tukenete tondu wa mihomo ya muoyo hinya wa ngoro na gwatana wa miri rucine na kiroko kia umuthi ni tuya ati ni kuri andu angi makomeire bari mathibitari ona watana micii muthamaki witu ni kuri andu angi mumite mwiri-ini uyu na riu me kuria mochari baba mwega na no kuri riu ningi na kundu kungi kwina mbara na ngucanio na mathina na morito maingi mwathani witu no ithuĩ twĩho twĩna thayũ waku wa ngoro na gwata wa mĩĩrĩ tũragoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ twĩkĩte maũndũ mega nĩ twahoera station ĩno ya Gicicio mwathani nĩgetha ũririkane arũgamĩrĩri ayo ona aruti othe a wĩra ayo mwathani ũmateithie
mateithie no matungate no monekere mwathani ona muiritu ucio utakorwo akigua wega Ngai witu na ni wa show ino ona program ino twithini wayo hinde-ini riri baba uromuiguira tha no muririkane no muteithie no mutungatire nigetha kuu guothe kwina thina kuu arwarite kuu kwina uritu thini wa ciga ciake cia mwiri Ngai witu mukinyirie uteithio uri umaga matuine nigetha mukire kuhonio kuria kuma guko-ini kwa Ngai tiwe wika murwaru mwathani kwina andu angi marwarite oro nao na ni makobere ithi bari mathibitari na mici muthamaki witu ona utamaiga moko-ini maku nigetha maiguire tha ona maririkane no mateithie no matungatire kuringana na kwenda gwaku tutingirio ni kwira bururi witu muthamaki witu uthi na mbere na kuririkana twawera utongoria bururi uyu Jehova Ngai twahoera mutongoria bururi na munini wake twahoera ateti na atongoria othe nigetha uthi na mbere na kumahe ugi na umenyo ona tokwa mundu matiganite nigetha magika maundu matiganite megie bururi uyu ona magitua matua matiganite megie bururi uyu hinya waku magatage no matongoragie kuringana na kwenda gwaku kwina kundu kwina bara mabururi matiganite mwathani witu hinya no hoti wothe uma guoko-ini gwaku we no geta kuhoreria maundu maria mothe mekuo ni tondu no wahorerie makumbi muthamaki witu ona makumbi maria meku hinda-ini riri mamorito na mathina na mitangiko ona mono guko mahoreria riu utuiguire tha no turirikane no tuteithie mwathani andu aria maigua ciugo ciaku Ngai witu twahoya umateithie nigetha imarutire wira na nigetha imakinyukithie na imatare na imathomithie na imakanie aria mamenyete nawe maturio kiugo-ini na aria matakuwi rucini rwa umuthi Ngai witu maiguire tha nigetha mahonokie ona matue ndungata na ngombo cia wira waku ni thengio muno Ngai wa Isiraeli twahoera program iria ciothe itiganite cia station ino mwathani nigetha ithie wega na ithie muthingu na njira iria yagirire na nigetha Ngai witu ikinyire andu aingi kuringana na kwenda gwaku riu tugitigana muthamaki twiga moko-ini maku tukihoya kuririkanwo na kurathimwo na kuonekerwo na guteithio na gutungatirwo ona kuhotanirwo niwe na ni ritwa-ini riaku we Jehova Ngai ithe witu na roho na Jesu ariwe mwathani witu. Amen. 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 Amen.